Rekei mbeca cia bũrũri, rekei akahurũke. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya na arĩa no aikari a Mwea nĩ makũmithĩtie mĩario ĩrĩa yaririo nĩ atongoria arĩa maumagarĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthĩ wa Jumamothi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa maugĩte nĩ ya kũhũra riboti ya BBI. Mundu akibeana kiria arabeana ni abeane na inuke na atige kuthukiria mundu uria ungi ritwa ni tondu wona moka na njira icu guku riu ni tukundikiria ona thiu Mwea mundu agitonya tukamenya aratonya na style iriku ni tondu ni uru muno umio mathira we Rigathi wa Gachagua uke guku Mwea kuthuma mutongoria witu kumwagira gitio. Tutirenda mbara, andu ni moke kahora, go slow, tukae tutikwenda kuoneka ta twina mbara. BBI ona mabuku matire marakinya tuthome. Gachagua arokete na mabuku maigana nigetha tuthome tuone kuria kwina differences. Oho nĩ morĩtie atongoria arĩa marakarania na riboti ĩno kwamba kũmĩthoma na kũrehera mũingĩ mabuku ma BBI no ĩndĩ ti gũtambia ũteti wa rũmena. Twenda kwithomera BBI, tutina thina na BBI, tuka twithomere twageri ku understand twamenya uria irenda tubitukia kana tugwithie kana ni atia tubitukia kana tugwithie no ti mundu kwa gutwira ati atuthomere makita masura hapa hakuna masura kuna kubinda ria kunya ria siasa tuvae kofia tuvae t-shirt tutokee kwa uwanja. Agutuma message kuri deputy president ndimwire uguo auga BBI ti njega kuria guothe arathondeka micemanio ta deputy president ngari icio ciothe aroka nacio ni akue mabuku na ekire ku ngari-inĩ ciake akinya Kirinyaga na tutigire mabuku 200,000 tutiwe guku tukithomagira uguo aroiga ni hasara tumenye kuria turabinyiririo no ndagoke guku gutwira BBI ti njega ndena turetera ibuku oke ana andu ma siasa moke marumane Kirinyaga marie maundu matemega na guti uteithio maturetera ni akue mabuku na ngari aturete guku Kirinyaga tumathome. Rĩu makĩrutĩra mũkana atongoria arĩa mekũrehe irumi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Nĩ tene mũno gũka siasa cia gũcokanĩria twambĩrĩrie mbara twage maendeleo. Ithuĩ tũrenda maendeleo. 2022 nĩ ĩgũkinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.